na rĩu tondũ nĩtũgĩthagumĩtie wega iria tũkĩrĩ nacio kana. Alright. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtangatha na itũratangathire ndĩrauga atĩ na rĩu ndĩ henya-inĩ ya gũtuĩka mũmbunge wa kũrĩa Juja na koguo rĩu Kissinger na rĩu no kahinda kanini mũkũnjĩta MCA nyongi-inĩ gimaraga ĩkarũmũkĩrwo nyondo kabisa na mweshimia wagĩthe mũndũ twakĩre mawatho gũnũi agagĩthe mweshimia mũno makĩria nake no mweshimiwa nake ena itanya kũrĩa mana Kariombangi akauga Kissinger geithĩkai kana mũtware kũrĩa kwa auga kũ ndũgatũtware tigana na ithuĩ tu ona he mũndũ by the way mweshimiwa na nĩ wega tondũ wĩragwo mũndũ akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa ĩtuĩrĩire he mũndũ auga yes you deserve it mweshimiwa and MP. Thank you mũno mweshimiwa wĩrĩga haha nĩ tũrĩ maũndũ maingĩ mũno ma kũrĩa mwena wa Kiambu na maũndũ marĩ kuo waragia ũhoro wĩgiĩ Maina na thibitarĩ wa kũrĩa Kiambu ũkĩrĩkana hihi kwĩna ciana ikuĩrĩire kũrĩa mwena wa Kiambu na nĩtwĩkĩrehe ũrugarĩ mũnene mũno makĩria wa ũteti kuma kũrĩa mbunge o ũndũ ũmwe na akĩonekana hena ngucanio nene gatagatĩ ka gavana na MP akarigwo nĩ ũraria ma gũkorwo KMPD na ũkarigwo nĩ amararia ma ngucanio ya KMPD na thirikari ya Kiambu nĩ yathirire. Thank you mũno nĩ ngũririkana ihinda rĩu twarĩ na ihinda iritũ mũno tondũ twagĩtũraga hĩndĩ ciothe no gũcokeria arĩa makĩaririe cia maheni no Ngai nĩ mwega atĩ mau mothe macokire magĩcoka na thutha na gũgĩkira ta gũtarĩ gwakorwo na mũgomo na tukĩrĩra andũ aitũ atĩ kũngĩgakinya atĩ nĩ gũkagĩa mũgomo ũngĩ ti ihinda rĩa gavana wa matangi wa mandagĩtarĩ namo mandagĩtarĩ magĩka wega magĩũka makĩhera na magĩtwĩra hĩndĩ ĩngĩ tũtikamaigua mathiĩte thiritũ na andũ acio magwĩtwo MPs a Kiambu acio nĩo matwethire mandagĩtarĩ na tũgĩa na gĩikaro nao gĩa thikũ igĩrĩ tũgĩcoka nĩrĩo mwacokire mũkĩona tũgĩthiĩ kũrĩa gwa Council of Governors tũgĩthiĩ gũsign a return to work formula nao kana agreement ya gũcokereria mawĩra-inĩ mao no rĩu me wĩra-inĩ arĩa nini ndamwĩrĩte marĩ mĩgomo arĩa matũmĩrĩtwo na njĩra njũru nĩ ambunge aitũ othe rĩu nĩ macokire wĩra na nĩkĩo kuona macoka wĩra discussion atĩ nĩ gwakuĩte ciana nĩ yathirire tondũ korwo nĩ yarĩ yama discussion ĩyo atĩ gũkorwo na ciana ciakuĩte discussion ĩyo ndĩngĩathirĩire hau discussion ĩyo ndĩngĩathirĩire hau gũtuĩka atĩ nĩ gwakua ciana 136 tondũ figure ĩyo ndĩkariganĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa andũ magwĩtwo World Health Organization mangĩakampĩte Kiambu andũ acio gũkua that is a catastrophe angĩkorwo gũkuaga andũ anini mũtino-inĩ wa barabara ĩgakorwo ĩ news ciana 136 my friend ũcio nĩ mũcemanio mũgima na koguo ndeto icio nĩ ciacokire na thutha na tũracokereria maũndũ maitũ rĩu ũthii wa nambere rĩu makĩrĩkio ũguo nĩrĩo tũracokire tũrona nĩ manjia gũtũtharĩria thukuru iria mũtindaga mũkĩigua ngiuga nĩ twakĩte nyingĩ acio mweshimiwa ambunge ya githĩ ndũkuona mũmbunge wa Gana gũkũ Gatũndũ North thukuru ũramomorirwo wothe mũthenya thukuru ũcio witũ wa ECD center ya kũrĩa mwena wa Mang'u tũkĩmĩaka thukuru ũrĩa warĩho tondũ warĩ thukuru mũru mũno ona ciana itangĩenda gũthomera thukuru ũcio warĩ na ciana 15 cia ECD acio angĩ mathiĩte magathomagĩra tũakadami twana kũrĩa gĩcagi-inĩ no agĩũka gũtharia thukuru ũcio thutha wa mĩeri 3 thutha wa mĩeri 10 thukuru ũcio rarĩ na ciana 86 kuma ciana 15 rĩu harĩa thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene nĩ atĩ tũtiũĩ na kũrĩa ciana icio cikũhingũrĩra thukuru tũkĩrĩkia Christmas tũtiũĩ kũrĩa ciana icio cigũthiĩ thukuru twakiuga nĩ wega nĩ arenda gwaka nyamũ ĩyo aramĩta TVET ndũngĩtinia mũtĩ mĩri ũcoke ũka expect nĩ ũgakora na matunda ũraka TVET no kũrĩa ciana ciumaga getha igakinya TVET nĩ wathũkia thukuru ciao ona tũkiuga nĩ angĩramĩthamĩirie kũndũ kũngĩ ciana icio irathi icio handũ ha gũcionũha tondũ irarĩ irathi njega TVET nĩ thukuru na koguo thukuru ĩbataraga irathi ũngĩraspeire irathi icio wanjĩrĩrie na irathi icio TVET ĩyo ĩraka mweshimiwa kũrũria hihi anambĩka mĩario na thirikari ya Kiambu gũtiarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo consultation of whatever level
ithuĩ kĩrĩa ndaiguire ũtukũ wa mbere ndaiguire irathi nĩ cia momoro mĩrango, ũtukũ wa kerĩ ngĩigua rĩu nĩ marehe tũtinga twa kũmomora, na nĩ aragĩkire wega kĩrĩa arakĩendaga nĩ arakĩonire. Na nĩkĩo ndaugire mũthenya ũmwe ciana icio cia mũgiĩki icio na citirĩ bata, Ngai wacio nĩwe gũcicirĩrĩra, and one day he'll pay for that. Muoyo-inĩ kana mũkuo no akarĩha. Ciana icio araherithirie cia mũthĩni, ciana 86 agaciagĩra kĩene, ndarenda kũmenya kũrĩa magathiĩ, no tondũ nĩgetha ũmenyeke atĩ nĩ arĩ hinya aramomora thukuru ũcio. Nĩ njũĩ tũrakĩmũtwarire igoti-inĩ ta thirikari ya kaunti, na tũkĩhoka igoti ritũ narĩo nĩ rĩgakĩheana itua rĩa kĩhoto, thukuru ũcio cokio hau na ciana icio cicokererie mathomo macio. Na mũingĩ nĩguo arauga atĩa? Kũrĩa kũngĩ ndĩrona wathiĩ kũndũ ta Gatũndũ South, he andũ tũrenda gwakĩra ciana citũ irathi, tondũ no tũrathiĩ na mbere na program ya gwaka irathi. Mũmbunge wa kũu nake akauga gũkũ mũtikwaka, gũkũ njigĩte haha ũguo ti ha ũguo mũrenda gwaka, ndĩhaigĩte ha gũgaka anga nyamũ ingĩ nacio ngativet ingĩ. Wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo gũkũ Kiamba nake mheshimiwa ũgwĩtwo Kawanjikũ, twatua gwaka kĩrathi agatwĩra gũkũ mũtigwaka. Na ngoria atĩrĩrĩ, ici tĩri mũraria ũhoro waguo tinyumũka naguo, tĩri ũyũ nĩ wa aciari acio me kũu. Aciari acio mũrauga mũrenda gwakĩra primary na secondary, no aciari a ciana ici cia ECD. No tondũ mũrenda atĩ gũtikoneke county government kwĩ wĩra ĩraruta, mũkũmĩkĩrĩra vikwazo cia mĩthemba yothe iria cigũkorwo ciĩkuo. Na tũkĩanjĩrĩria by the way twathurwo ro ũguo thirikari-inĩ ĩno ya kerĩ, ti kũndũ kũmwe kana kwĩrĩ ciana citũ ciaingatirwo irathi-inĩ, atĩ irathi icio ciakĩtwo na CDF ciume ciana citũ ciathomagĩra nja rungu rwa mĩtĩ cia nathari. My dear, mbeca icio ti ciao cia mũhuko, mbeca icio nĩ cia ciari o aya mene ciana ici. No tondũ marenda gũcambithia thirikari ya kaunti, gũtirĩ gĩrĩro na kĩmwe matangĩekire. No tũgakĩmera ihinda rĩao narĩo rĩ hakuhĩ mũno rĩa gũtũherithia rĩrĩ kunderu, matingĩtũherithia makĩria ya mĩaka ĩrĩ ona korwo no meke atĩa. Mheshimiwa, na no wega nĩguo ũtherie ndeto ĩno, tondũ ndeto ĩno nĩtũkũrĩtie kĩũria gĩkĩoro maita maingĩ. Thĩna mũnene ũkoragwo rĩkĩ? Thĩna mũnene ũkoragwo andũ aya mendaga mainamĩrĩrwo, andũ aya maũndũ marĩa makoragwo magĩetha thirikari-inĩ ĩno, tondũ mũkũririkana he mũgũnda ũkoragwo kũrĩa Del Monte wa ĩka 100. Andũ aya nĩguo twaingĩra ũguo mendaga magayane, makanjane marĩa mbunge, no nao matana ũkanjana, tondũ kĩndũ gĩgwĩtwo watho ũrĩa wokire kuma 2010, mĩgũnda yothe ya mũingĩ yacokirio rungu rwa thirikari cia matũra, no mũhaka mangĩethire consent kuma kwĩ thirikari ya kaunti. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa consent ĩyo yagire, gavana akiuga mũgũnda gũtirĩ ona mũgũnda ona ũmwe wa Kiambu ũkũrĩo nĩ andũ ciũmbe kwa hama haro ya mbere gĩthecwo hau. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mendaga mandĩkĩrwo andũ magwĩtwo ma chief officer na mawaziri thĩinĩ wa thirikari ya kaunti. Mũndũ ethire gĩtĩ kĩrĩa amenyaga nĩkĩo arenda kũrutĩra wĩra. Nawe waheo wĩra wa gavana, we nĩwagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa gũbanga thirikari yaku. Ona kana he handũ warũgamire platform-inĩ ũkiuga hihi by mistake kana ũkiuga ng'ania nĩ athurwo, that is not enough reason ya kuga atĩ tondũ wagweta mũgambo Kisija nĩ athurwo na Ngai amũteithia athurwo, atĩ we rĩu nawe nĩwatuĩka gavana, nĩwaikarĩra gĩtĩ kĩu kĩa gavana, atĩ rĩu no ũrĩmwĩraga ũrĩa gwĩka. Meraga favor. Hĩndĩ ĩrĩa kwaregire ũguo magĩkĩra haro. Na kwoguo nĩ haro ĩkoretwo ĩrĩ kuo, no Ngai nĩ atũteithĩtie atĩ kuona atĩ nĩ mĩaka 3 rĩu mĩthiru thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩ ndũgamu, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Nĩgetha monire atĩ rĩu nĩ makwenda kũmũruta gavana wa Matangi, makĩmenya rĩu kĩambĩrĩria kĩrĩa tũngĩhota nĩgetha twambe tũinainie thirikari yake, tũkwamba kũruta mũndũ wĩtagwo majority leader wĩtagwo Mucheke, tondũ ũcio nĩwe ũkoragwo arĩ mũrango na kĩhingo kĩnene mũno onawe ũrĩ ũthĩna tũtigakinyire gavana wa Matangi. Nĩ ũndũ ya kwĩra ndahiũrio mĩaka 2 ya mbere makĩenda kũndunya gĩtĩ kĩrĩa Ngai aheire kĩa majority leader, no nake Ngai ũrĩa ũtũraga matu-inĩ maguta marĩa naitĩrĩria mũndũ akũrathima, mũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũmathigitha, na ũngĩthigitha maguta ma Ngai nĩ agũkuonia, tondũ kũrĩ andũ amwe monire thĩna kuma hau na matikona thayũ.
no ndimwira muthenya umwe tuka kurengia tambira no ndimwira to na ni ungihitiria Ngai wakwa ni andetagira ni ungihitiria ngoro yakwa turo nawe gutungana kiundu gukurigithia kai ndi atia gurathi na kuri andu matakona thayo ringi mwena-ini wigi uteti mundu othe ni wanyingiriire ndakona thayo no mwaka magoka mahoe muhera munene muno Ngai no nginya arionania Ngai no nginya arionania tukamahoera uru kuu kai manyendagira wega na ningi guku ni uteti-ini guku ni uteti kai manyendagira wega no mweshimua tutanacenjia ngia hihi ni undu wa ciana ici ciramomoreirwo cukuru na Januari ni iragiuka hihi thirikari ya kaunti na mubango uriku kiuria kiu ni tureyuria na ni njui hamwe na gavana witu to ni endete ciana icio na njira nene muno ndakurekereria ciana icio marie thina matikuria thina to ni ciana twirutĩire kugwarura miturire yao ta thirikari ya kaunti niguo hindi ndari hari tena muco ndamwiraga twakite thukuru 312 no riu thaa ici turaria na inyue thukuru iria riu cina contract hamwe na icio ndiku ni 512 512 koguo riu going forward ndukanjigua ngiaria uhoro wa thukuru 312 riu ndiaragia uhoro wa thukuru 512 going forward to tukiuga tukinye mweri-ini wa keri turacereirwo hanini kwanjĩrĩria thukuru icio tondu wa maundu maya makiri kuo maya ma procurement ni muyo uria turathigithirwo ni maundu macio turari ihinda rinene muno tutari turaheanira contract irathi icio na no turagithii na mbere na mubango witu wa kumahe irio thukuru ciana icio kumahe curu uria tumaheaga rucini matumbi maria tumaheaga thaa 4 na iria riria tumaheaga muthenya wa Thursday no horo wa kumahe wa make sure ati muciari ndari na ngarama ingi tiga kugurira mwana uniform tondu okorwo ni buku na turamu ciothe thirikari ya kaunti ni thiete na mbere na kuruta yes Mucheke he murore ore kiuria haria na aroria njuria Mucheke ni ndi maikari wa Kiambu kana mena mubango hihi wa kunyitirira andu aria akuru roege maine utungata wa gima wa mwiri mwita MC za kuria Kiambu ugima wa mwiri ni kiria ni nyamu nene muno ni discussion nene muno tondu tungirora ugima wa mwiri no ndirabatara discussion ya wiki ngima maundu maria twikite na ugima wa mwiri tukiurora tutiuraga tuka muno wa mundu mukuru turoraga holistically koguo maundu megi ugima wa mwiri na ndamwirire hindi wengi na ni njuru kuma ndamwira ni njui na inyui mugithi uguo na barani muthia mugiconfirm maundu maria njugaga ni mama thukuru thibitari iria citu ithathatu cia level 4 thaici ni ku equip tura equip na thutha wa ku equip thukuru thibitari icio tutiraci equip undu cihanaine tondu thibitari citu riu turenda o thibitari ukorwo na speciality ona githondeka mirimu ino engi thibitari citu ni turenda gucikorwo cina speciality okorwo ni maundu ma cancer mothe turenda kumaroria kundu gwitagwo githunguri thibitari witu ucio wathi okorwo ni maundu megie mahindi na mo ni turamahe thibitari wamo wathi okorwo ni uhoro wigie ciana naguo ni turauhe thibitari waguo speciality koguo tukirikiriria mibango na gwikinya mweri-ini wa December ni tugukorwo tukihe andu aitu direction koguo andu othe aria akuru nao mundu tari no hoti wa kwirihira mbeca cia SHA andu acio nao ni turacokereria mubango witu uria twari naguo wetagwo wa Kiambu Afya kana wa Matangi Care othe tucokererie mubango wa kumarihira going forward gukorwo gutiri mundu gutari no hoti acio akuru ungikorwo ati ni arwara na agakuheo urigiti wa kuhotwa kuigana ati tondu ndauma na kandi ya SHA mauni maundu maria tureka ni ndori kajama governor egitetie muno mutaratara wa urigiti wa SHA ni kwa kurekeria kinde gitagwo mbeca kwi mathibitari ma kaunti Kiambu ni hutete ni ndeto eno ni hutetio tariu mwaka ucio ungi ugithira ucio ungi wa thirikari tukirikia mweri wa gatandatu turari na milioni 400 iria tutararekereirio ni SHA claim citu na ni no turakihoka no magastabilize muthenya umwe na nigetha mahote gukorwo makiruta wira uria kwagiriire kwi andu akinya muturire-ini riu tugukauga tuguikara na kio uria kihana tuhurane na ruhuho ruru uria ruhana tondu twarira tuge NHIF yari ituri thai tutire nayo ko tuguthie na mbere oreno tumahoere ati muthenya magastabilize
ndironire muthamaki wa bururi atwira ni mongerera mbeca cia kurigita cancer thiini wa mubango wa SHA kuma million kuma 400,000 nginya 800,000 o mwaka ni turehoka maundu mau mothe twiragwo muthenya umwe ni magastabilize tondu riu mubango wa thirikari naguo watuika ni wa thirikari kana ni mutongoria wa bururi uria uriho kana ni aria angi magoka tukwira twagio ni gukorwo tugiciria uhoro wakio ni uria tungihota gustabilize mubango uyu wa SHA na nigetha andu aitu makaria matunda maguo muthenya umwe maria hihi mari anticipated no thaa ici tutingitinda tukiuga kana ni kwega kana ti kuru kana ni kwega kana ni kuru thaa ici rekei tu passport purpose kugeria uria tungiagiriria mubango uyu tondu thaa ici tutire na NHIF ona twamiririra ndiriho ni yathirire reke tugerie muno ati giki kiho tukinyitirire tukiramate na tukigeragia ati uria gatuteithia muthenya umwe he mundu urekeria mweshimiwa na ndio kana ni ukiagiria muno makiri hari horo wege Maina gucokia kiuria giki aroria atiriri ngucanio gatagati ka mubunge wa kuria mwena wa Gikuyu na gavana wa Matangi ni iriku na abunge ari mendaga kikuba kwe gavana na bara ici ihiri igathira ri bara ici tirathira na ihenya tondu wa mbere kiria mendaga matikona kuinamirwo kuria mendaga mainamirwo tutikamainamirira kiria mendaga kuria indo cia Kiambu tutikamahe mweke haro ndingigithira tondu urenda mundu akuinamirire ni aregire gwi kindu urenda nake ni ahithire cabi njegeke ya haria ahithite haro ndingigithira na riu tondu mau ni maundu ma Kimani ri gukiri na gavana Kimani wa Matangi na Kimani ucio ungi wa kuria Gikuyu ni tugakimenya hindi imwe hihi ndi atia gwagithiite arauga we hakwi na gavana watoko getaguko na maundu maya batigikorwo nondu personal no mwiciririe mwikiro wa maundu wao ni ngurani makoranwo ndigwiciria ni hakorwo nondu personal tondu toningina mathiko ma andu acio manacindanira giti kundu hindi igwitwo ya 2007 ndio andu aingi matiwe history mwaka wa 2007 ni mahuranire giti gia kundu gwetagwo Kikuyu kana etagwo Kabete Kabete eraja hindi ya Kikuyu na Kabete ere ya Muite hindi ya Muite etagwo Kabete hindi yo ni mahuranire giti meja baigiriru ciene hindi yo cia Kirianga hindi yo na magicoka makihotwo ni mundu etagwo Nguyai koguo history yao yanjitie haraihu koguo ti hindi mambirire history yao yanjitie kuraihu na koguo no ukorwo hizo na ndenda hizo ndangitina tukimiteterithia hena kiuria oke gikirokoro haha no uyu oritie ciuria ithatu etagwo Dr. Hook aroria uhoro wigi Maina na kindu gigwitwo the fire engines cia kundu gugwitwo Gikuyu aruga ni cia komire na urie thoko ya Wangige na Dagoretti market igakwo ri na thibitari wa Thogoto level 4 ikahingurwo ri Thogoto level 4 Thogoto level 4 twambe ndimucokie na thutha hanini thibitari ucio wanjitie na gavana wa mbere Kabogo alright igiuke gikwama irihitwo contractor mbeca nyingi muno inde turokire nirio gavana wa Matangi araugire thibitari iria ciothe ciarugamite no nginya aciriukie right na Dr. Hook kabagia bagutwira ambe acokie ngatho uge thibitari ru witu ni muriku na ni muthaka muno na niho ngwambite gutariria mbere ndauga riu kiria in the process ya kugura equipments cia gutuhotithia riu kuhingura thibitari icio citu waciona turabataraga muigana wa bilioni ta 2 kuhota ku equip thibitari iria tukore twakite tondu twakito icio level 4 hamwe na level 4 icio ithathatu ni twakite thibitari ingi 26 cia level 3 na koguo ni ciothe ni cirabatara gukorwo cikiwikipwo na tuhote gukorwo tugicirutithia wira right hamwe na guciequip ni turabatara guciethera aruti a wira tondu tutihota kuruta aruti a wira thibitari iria ingi tondu tugukirite crisis thiini wa thibitari icio koguo nakuo ni turabatara kwandika nurses madagitari and other medical practitioners na nigetha tukorwo thibitari icio citu ni twahota gucio operational so
thibitarĩ ũcio tũrehoka gũgĩkinya mweri-inĩ wa Januari tũgũkorwo tũkĩũhingũra na njĩra nguhĩ. Thoko ya kũndũ gũgwĩtwo Ndagurĩti onayo nĩ kwanjĩrĩria aranjĩrĩria. Ĩyo ĩngĩ thibitarĩ thoko anjĩra horo wa Wangigĩ. Wangigĩ thibitarĩ thoko ĩyo ya Wangigĩ nayo tũramĩaka kũnyitanĩra na thirikari nene. Na kwoguo kĩndũ kĩrĩa tũreka thaa ici nĩ tũrenda kũ-relocate traders acio temporarily tondũ mũronire twa relocate aya gũkũ Kiambu town. Kiambu town ũngĩthiĩ thoko ĩrĩa nene mũno Kiambu town ĩtagwo ya Kangangi. Nĩ mũrona thaa ici nĩ gwakwo ĩrakwo. Na mũtinaigua inegene ona ndagĩka ona ĩmwe. Aruti othe a wĩra arĩa mahũragĩra biacara kũu tũrametheire alternative places na tũramathamia quietly, nao nĩ andũ ega twaria nao gũtirĩ mũndũ wa resistire tondũ maramenya kĩrĩa tũrenda kũmanengera nĩ kĩndũ kĩega. Rĩu thoko koguo thoko icio in the process ya kũmathamia na to icio cia na to ĩyo yao nginya kũrĩa kũndũ gwĩtwo Makongeni ona in the process ya gũthamia andũ acio getha kũnyitanĩra na thirikari nene tũmakĩre thoko njega kũndũ marĩhũragĩra biacara wega. Yes. Na he mũndũ wagera kawaru tũrĩ haha harĩa ũhoro wĩgĩmainie na biacara ũkĩaria ũhoro wĩgĩmainie na thoko aroria ũhoro wĩgĩmainie na licenses cia mwaka iria ciandagwo cia thirikari na ngwĩciria ndĩronete handũ governor arasainĩte bill ya kĩndũ gĩgwĩtwo Kiambu County Finance 2025. Hihi ĩraguna atĩa mũhũri wa biacara? Kĩndũ kĩmwe twatuire na kwĩyendera ta thirikari ĩno ya gatatũ ya Kiambu. Twaugire tũtikongerera aruti aitũ mbeca cia kũhũra biacara. Harĩ ũhoro wa kũhũra biacara kana ũhoro wa gũikara gũkũ gwitũ Kiambu twaugire tũtirĩ hĩndĩ tũkongerera. Na nĩkĩo kuona thĩinĩ wa finance bill ĩno tũrarutire okorwo nĩ mbeca ciĩgiĩ cia rates tũraciruta kuma 0.25 nginya 0.15. Tũracoka oroho kwĩna mbeca andũ aitũ matũrĩte marĩhĩte ciĩtagwo cia health thĩinĩ wa licenses, that component ya health thĩinĩ wa licenses. Tũrauga andũ arĩa marĩ biacara-inĩ iria itarahutania na ũhoro wa irio, tũrauga andũ acio nĩ twamatinĩria marĩhi mao ma licenses icio na gĩcunjĩ kĩa 50 na nĩgetha tũhũthĩrie andũ aitũ a biacara kũhũra biacara gũkũ gwitũ Kiambu. Tũracoka oroho licenses citũ kuma tene tũratũrĩte ciothe cithiraga mweri-inĩ wa December. Kuguo ona kana wanjĩrĩria biacara yaku mweri wa 8 wa 9 wa 10 ũkũrĩha mwaka mũgima no nyamũ ĩyo yaku ĩgũgũteithia kahinda kanini mũno. Na kuguo tũragarũra tũrauga rĩu license citũ ciothe cirĩthiaga mĩeri 12 na ĩrĩ kumania harĩa warĩhĩra. Kuguo okorwo warĩhĩra mweri wa 5 ũgeterera mweri wa 5 mwaka ũcio ũngĩ, na nĩgetha andũ aitũ tũmahũthĩrie maũndũ ma kũhũra biacara gũkũ gwitũ. Mau nĩmo maũndũ marĩa tũrahutangirie na tũracoka nayo mbeũ njĩthĩ tũramehutĩria kabisa horo wa marĩhi mao ma photography na content tũramehutĩria thĩinĩ wa finance bill ĩno na nĩgetha nao tũmoe mĩeke mahote gũkorwo magĩtheremia. Ngwĩciria ndeto nĩ njega mũno na especially hau ha mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ mahũkĩire mũno ũhoro wĩgĩmainie na content maroretwo magakena mũno. Rĩu acio moka Kiambu kũhũra biacara ciao acio matirĩ na marĩhi acio tũramaheire zero rate. Mheshimiwa, hĩndĩ kwena ngucanio ũhoro wĩgĩmainie sector ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩa Kiambu ndo nĩ aruna aku kũrĩa thĩinĩ wa mbunge makiuga atĩ mauka na ndereti ya kũhũra governor wa Matangi. Ĩno ndereti mheshimiwa ĩrĩ okuo? Na andũ mangĩ no magũthekererwo tondũ andũ monaga hita ngoragwo na ũru na ma MP ma Kiambu na ti ũru ngoragwo namo. Nĩo macongera MC aya acio andũ metĩtwo handũ na haha ũguo bande ĩno andũ etagwo Essence Susan makagũrĩrwo ranji magakĩrwo meke pressure mauge nĩ marenda kuoya signature cia kũruta governor wa Matangi nĩ aremirwo nĩ kũmanage afya. Kaũndũ gaka hĩndĩ ĩrĩa kanjĩrĩirie na ndamwĩrire rĩ kanjĩrĩirie mũthenya ũrĩa ambunge a Kiambu na ndamatarire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ macemanirie na KMPDU. Kũgũrũ gaka karĩ kaũndũ calculated atĩ o mũthenya kũgũrũ gũkũ harĩ itĩrũka rĩako
marongoreirie atä kũhĩtũkĩra ũgima wa mwĩrĩ nĩ makona mweka wa kũhagũra ngavana wa Matangi na tondũ nĩ matuĩte itua kamũgara gaka kao no kũnya kagaragare ona mena andũ atatũ tondũ wanga marĩ andũ atano hau hĩndĩ ĩyo makiuga ũguo na nĩ marĩ mandĩkithĩtie mũno thĩinĩ wa ngoro ciao atĩ no mũhaka wakinya hĩndĩ ĩyo ũkona rĩu atĩ thaa icio nĩ magĩkinya ihinda rĩa kuga nĩ makũhagũra ngavana wa Matangi tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ kũhagũra ngavana gũbataraga numbers na tũkoragwo tũrĩ MPs 86 MCs 86 nĩgetha ũhote kũhagũra ngavana ũrabatara makĩria ya 2/3 ya andũ arĩa makoragwo mbunge ũngĩka mathabu maku rĩ nĩgetha ũhagũre ngavana wa Kiambu ũrabatara andũ igana 50 na kuna 40 na kĩndũ aca tũkĩaria 2/3 nĩ 60 na koguo rĩ makĩrĩ na gĩbarũa kĩnene mũno gĩa kũ make sure atĩ namba ĩyo ya andũ atano nĩ yakinya andũ acio hakuhĩ 60 57 rĩu andũ 57 na mũrĩ atano mũtigũkĩruta wĩra mũnene mũno na mũrĩke mũhuko mũno nĩu andũ MCAs arĩa twĩna wa Kiambu thaa ici na ndĩmacokerie ngatho nĩ andũ makũranĩte gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mathurwo nĩ andũ makũranĩte kĩrĩa marenda kũdeliver kũrĩ andũ ao nĩ andũ makũranĩte atĩ hĩndĩ ya kwĩ haro gũtirĩ wĩra ũkoragwo ũkĩrutĩka na niĩ ta mũndũ warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ngavana ũrĩa warĩ kuo gwĩtwo Waititu ahagũragwo no ndĩmwĩre after kũhagũra ngavana wa Waititu mĩaka ĩyo yatigarĩte ĩrĩ gũtirĩ kĩndũ andũ a Kiambu macamire gĩtagwo maendeleo wa mbere ũrĩa woka akoragwo na masters arĩa maumĩkĩra gĩtĩ-inĩ kĩrĩa akoragwo arongoreirie nĩ gũkenia masters yake no ti gũkenia mũhũri wa kura koguo rĩu nĩ akarutaga indo citũ makũmbĩ agĩtwaragĩra masters yake no ti atĩ athiĩ akarutĩre andũ a Kiambu wĩra na nĩkĩo kuona nake gwagĩkinya hau wakinya hĩndĩ ya gũthiĩ gĩthurano nĩ kuona na andũ a Kiambu ũrĩa mekire mamũhũrithirie thĩ ta kĩmira okire namba 4 ũrĩa waikarĩire gĩtĩ okire namba 4 ngavana ũrĩa waikarĩire Mheshimiwa tũthi kũrĩa Karimoni tũthi kũrĩa Karimoni Mheshimiwa tondũ kata cia andũ a kũrĩa Karimoni nĩ wathire kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kiambu na he kĩndũ tũkamena kĩo haha Mheshimiwa na wega ta wega mũingĩ wa kũrĩa mwena wa Juja ũkorwo Moroto FM he mũndũ wetwo Mũcerũ wa Riuge kuma Riverside Estate Kenyatta Road aroria atĩrĩrĩ toria Mheshimiwa tũbarabara twa gũkũ rĩ aratũbangĩra atĩ tondũ tũbara twa gũkũ nĩ tũru mũno makĩria ngwĩciria nĩtũkũingĩra kũu estate wa mbere hena barabara ĩyo yao main na nĩ wega tondũ wakĩũria kĩu ĩno ya kũingĩra Kenyatta Road ĩno yakĩtwo nĩ andũ megwĩtwo Akera bara ĩyo makĩmĩrekereria mũno thaa ici ina marima na tũraciririe na ngavana wa Matangi ona nĩ last week tũthiĩte kũndũ gwĩtwo Maombolezi tũrarĩ namo kũu Kenyatta Road ma mũtumia ũmwe witũ tũrutagĩra wĩra Sunday ya last week nĩrĩo twarĩ Maombolezi na ngavana akĩruta watho atĩ twĩke BQ ya kũripia bara ĩyo marima mau mothe na kuo mũthenya wa Tuesday wa wiki ĩno ĩrathira twarĩ kũu na mainjinia magĩthiĩ makĩona kũrĩa guothe kwĩna marima kũrĩa guothe kũrabatara gũcokererio drainage na BQ nĩ ĩrarĩkire na ĩ metha-inĩ ya ngavana wa Matangi na nĩgetha makĩ-advertise twake bara ĩyo afresh na nĩgetha bara ĩyo marima mau mothe twĩke I mean not afresh but twĩke repairs ya marima mau na nĩgetha bara ĩyo ĩcokererie wega oho tũracoka araruta watho on the same Sunday arauga tũthiĩ twĩke BQ ya cia barabara cigana ũna cia Kenyatta Road iria tũrenda ku upgrade to Cabro standards na koguo aikari a kũndũ gwĩtwo New Wood Estate barabara icio ciao ciothe nĩ tũraciaka na Cabro hena barabara harĩa kũndũ gwĩtwo Super Highway Estate na nĩ tũramĩaka na Cabro nacio barabara icio ingĩ ciothe nĩ tũkwamba gũci-maintain wega teo ya gũthiĩ to river nĩ njũĩ nĩ twamĩakĩte hĩndĩ nĩ twĩrĩgĩte kũmĩaka no rĩu nĩ njũĩ tondũ twamĩakĩte na maramu nĩ njũĩ tondũ thutha wa mbura nyingĩ nĩ njũĩ thaa ici nĩ ĩrabatara gũcokererio na koguo ya kũu kwao no tũkũmĩcokereria na Mheshimiwa Karimoni ĩna ikia kura igana Karimoni ĩna ikia kura 28 thaa ici harĩa mandĩkithĩtio no
turirikane kũu nĩkuo andũ mathamĩire mũno mĩaka 10 mĩhĩtũku. Right. Kĩrĩa gwekire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwaka wa 2022 andũ kũgarũra kura nĩ maritũhĩirio mũno nĩ IEBC tondũ meragwo kũgarũra kura no ũthire wabici ya IEBC marehaga field o andũ arĩa marenda kwandĩkithia arĩa marandĩkithio erũ. Na kuo no hoya IEBC mũno rita rĩrĩ matige kũritũhĩria andũ a gwĩka transfer. Tondũ ũkoraga inegene nĩ rĩaingĩha matũra tondũ andũ nĩ marangĩgera bara njũru no matikagĩria kura kũu. Reke andũ manegenage maikĩirie kura kũu tondũ rĩmwe nĩ tũkinyaga handũ tũgatarĩrwo kũheo gwitũ na andũ na wĩingĩ wa andũ aitũ. Nĩguo. Tondũ ũrakora mahama kuma Nairobi moka Kiambu. No rĩu kura ciao cirĩ o Nairobi. Koguo maragĩa na benefit cia Kiambu no kura ciao ciratarĩrwo no heani wao ratarĩrwo kũndũ gwĩtwo Nairobi. Koguo nĩ ngũria andũ a IEBC rita rĩrĩ hĩndĩ ĩno marathiĩ na mbere na kwandĩkithia woi wa kura wa andũ arĩa matarĩ moya matware nginya macinani andũ arĩa makwenda kũgarũra kura. Tondũ thaa ici tũngĩtua rĩu andũ arĩa makinyĩtie mĩaka ya gũikia kura thĩinĩ wa Karimoni nĩ njũĩ tũtiagĩte andũ 50,000. 50,000. Tondũ ngĩrora kũrĩa guothe kuma kũndũ gũgwĩtwo mũgũnda gwa Kĩguũ ikũrũke Juja Farm ona pande ĩno ĩngĩ ya kũndũ gũgwĩtwo Kenyatta Road andũ arĩa mathamĩire thĩinĩ wa mĩaka 10 nĩ andũ aingĩ mũno no matirĩ magĩa na mweke wa kũgarũra kura ciao. Athi ĩrĩo Karimoni. Athi ĩrĩo Karimoni kuma barabara wa Thika Road gũikũrũkĩte na bara ya Juja Farm mũico wa wodi yakwa thiaga kilomita 37. Kuma bara ĩno ya Thika Road ũtonye na bara ya Juja Farm mũico wa wodi yakwa thiaga kilomita 37 hakanĩte kũrĩa na ikamba-inĩ. Ũguo nĩ kuuga atĩ Juja nĩ ĩrabatara kũganya maita merĩ. Wodi yakwa kana Karimoni tuĩke gĩcigo kĩa ũmbunge. Wodi yakwa nĩ iganĩte gũkorwo ĩ gĩcigo kĩa mbunge. Wodi yakwa mũigana wayo 121.3 square kilometers nĩ nene gũkĩra Kiambu constituency. Kiambu constituency is on 100 square kilometers. Wodi ya Karimoni is 121. Wodi ya Karimoni nĩ nene maita merĩ ma Kabete constituency. Ũngĩnyitithania Kabete constituency na Kiambaa constituency bado wodi ya Karimoni nĩ nene gũcicinda cierĩ. Constituency igĩrĩ Kiambaa na Kabete ũcinyitithanie ũmĩigĩrĩre Karimoni ũgũtigana gĩcigo kĩnene mũno bado gĩtarĩ kĩrahumbĩrwo. Mheshimiwa to simone ato madengere kwĩ Google ngĩrora Mukuhi rona mbica ya Karimoni ũrĩa igana na ya Tanzania ũguo kahana rĩu koguo ona nĩ Ngai kũndeithia gũkorwo atĩ kona yothe nĩ ũgũkorwo atĩ he kaũndũ wahota gwĩka thĩinĩ wa mĩaka 5 na gwĩtwo wodi tũngĩ tũigana rũrĩmĩ ũiguane ka 1.5 square kilometer. Rĩu kũndũ kawa wendani nĩ kũng'ethanĩra tu na kwa jeshi gathirĩra hau. Kawa sukari nĩ kawa sukari estate peke yake igakorwo nĩ wodi ng'ima. Kĩo ward not Kĩo ward ĩno nao Gĩthũrai Mwĩki. Gĩthũrai Mwĩki nĩ kuma haha Gĩthũrai haha wonaga andũ ha roundabout ũkinya harĩa reri-inĩ kĩanda ĩyo nĩ wodi ng'ima. Ati MCA waku angĩrũgama tu na gĩkero igũrũ warĩria wodi yaku mahorerete magũthikĩrĩrie nĩ ona ingĩtinda ngĩthiũrũrũka mũthenya mũgima ingĩgomania Karimoni ũrĩa igana. No ngĩmĩrora Mukuhi ona thĩinĩ wa map ya Kenya ũmĩkĩrĩte nĩ ĩroneka nĩ ĩrahota kwapia nĩ kuonania nĩ ĩrapia ũngĩrora mapu-inĩ ĩno nĩ ĩronania nĩ ĩroneka na harĩ ĩrĩ nĩ gĩcigo kĩnene mũno. Hihi naguo mwecimua o hau tũrĩ o hau Karimoni ũhoro wĩgĩmainie na gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahota gũtungatĩra andũ aya ũhoro wĩgĩmainie na barabara tondũ o ũrĩa gĩcigo gĩkĩ gĩkĩnene noguo kĩrĩ na ũraihu no nene wa barabara na ũtambia wa maĩ hihi nakĩo gĩbarũa gĩkĩ kũrĩ we gĩgakorwo gĩikarĩte atĩa? Bahati ĩrĩa ndagĩire nĩ atĩ thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ nayo ya mĩaka 5 ya mbere nĩ ndahotire kũhe andũ akwa othe kũmakinyĩria ũtungata wa maĩ. Ĩyo wodi waigua ĩnene ũguo ĩnene gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ ũkorwo wĩna thĩna wa gwĩkĩra maĩ gwaku tondũ mũberethi ũrĩ o hakuhĩ. Barabara nacio nĩ njũĩ ona mũthĩ ũyũ hena kũndũ ndongererwo bara tondũ ũmenye o ũrĩa mĩgũnda ĩrathiĩ na mbere na kũgaywo
noguo bara ciraingĩha koguo ndingiuga atĩ ngarĩkia barabara ciakwa mũthenya fulani tondũ mũthenya o mũthenya kwĩna bara njerũ ndĩrongererwo no nĩ tũkĩgeretie mũno kũ make sure atĩ harĩa mũndũ agũteceka ndagũteceka hanene mũno ũtarĩ ũrakinya rami-inĩ ũtarĩ ũrakinya bara-inĩ at least ya Maramu gũtwara kũrĩa ũgũthiaga. Kisija ona thahani ciakinya thaa 3 niona nĩ mbica ĩno ya Karimonde no ikĩtie maitho na mweshimi no ageithie mũndũ tagwa Reso Irasho kũrĩa Gĩtengera ageithie mweshimi ũcio na mwene kazi kuntu sana na mweshimi ũtũgetiria harĩa mũingĩ wa kũrĩ mwena wa Karimoni meterere kĩ tondũ gũcie budget mwathomire budget na hena bia cigetwo keheri-inĩ na ekeno tũgetiria hamwe mweshimiwa nĩ project ĩrĩkũ ĩrathiĩ na mbere ya thirikari ya Kiambu kũrĩ mwena wa Karimoni mwaka ũyũ wa thirikari gũtanakinya mweri wa gatandatũ next year nĩ ngũkorwo ndekĩra matawa ma solar street lights matawa ma gũkinya hakuhĩ mangĩ 300 mwaka ũyũ wa thirikari ũtanakinya mweri wa gatandatũ next year thibitarĩ witũ wa Juja Farm nĩ ũgũkorwo warĩka nĩ tũgũkorwo twaka bus park itũ ya Juja Farm ĩrĩke thoko ĩyo ĩ hau ĩrathiĩ na mbere nĩ gũkorwo yarĩka nĩ tũgũkorwo twerutanĩria mũno twake bus park ĩ harĩa Kenya harĩa ũguo ũgĩũka gũkinya rami-inĩ ya Juja harĩa wonaga hena msongamano he mũgũnda twĩnaguo hau wa ĩka 2.5 tũrenda kũhamĩria gwaka bus park na nĩgetha andũ aitũ magĩe na ũtungata mwega nĩgetha jamu ĩyo tũmĩnine hau nĩ tũgũkorwo twaka bara citũ cia Kabro kũrĩa Juja Farm Shopping Center yothe gũkorwo ĩgarũrũku ũtirĩ handũ mũndũ akaranga ndoro hena barabara icio mwaigua ndauga tũraciaka na Kabro nĩcigũkorwo ciarĩka na tũgũkorwo twarĩkia thukuru citũ ciothe cia ECD Center iria ciothe twabatarĩte gũkorwo twakĩte gũtirwo na ĩmwe gũkorwo ĩtarĩ ndĩku na kũrĩa kũngĩkorwo bahati njũru tũtakinyĩtie maĩ gũtirĩ kũndũ tũgũkorwo twĩna handũ ona hamwe tutagũkorwo tũkinyĩtie maĩ. Yes. Na ngwĩciria hau nĩ hega na timu yaku ĩ mĩtambo-inĩ. Timu Mucheke. Timu Mucheke. Timu Mucheke nĩ andũ a bata mũno na tũgũkorwo na gĩikaro nao o wiki-inĩ ĩno nĩ tũrarĩkanĩrĩte ũguo nĩgetha tũrũmanĩre na tũkundanĩre tũgĩcira maũndũ mau twauga tũtanyĩte ma 2027 tondũ maũndũ mau no mũhaka tũrĩ meka. Na Nĩguo Mukuhi hau nĩ kwarĩrwo kũrarĩrwo. Na ngĩre andũ a Kiambu tondũ ndĩrona Mukuhi anjia gũtwĩra nĩ twakinya thaa 3 ngĩre andũ a Kiambu maũndũ marĩa merĩtwo atĩ anga Kiambu nĩ ĩrauma kũndũ gwĩtagwo Mount Kenya ngaitagwo Kiambu region mau nĩ matũhũhũ maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda nĩ maũndũ matagekĩka gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjenjia rĩtwa ndĩ mũkũrũ Kiambu gũtũra ipati ya Mount Kenya teragwo atĩ andũ a Kiambu mokĩranga mona kĩrĩma kĩa Ngong'wanga na kĩrĩma gĩa kĩrĩma Mbogo mau nĩ matũhũhũ ma ngoma warĩ ũteti wa kwĩyethera mairĩnji no andũ aya aitũ metagwo ambunge a Kiambu na marahũranire kaũndũ kau maragapepeta maracoka maronanga gatirĩ na direction ningĩ nĩ maragateanĩirie na ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩte haha mau nĩ matũhũhũ nĩ maũndũ matagekĩka nĩ maũndũ gũtarĩ kũndũ mangĩtwara mũndũ wa Kiambu nĩ matwĩtĩrie maendeleo marĩa tũrenda mau no maũndũ marĩa mangĩtũguna no gũtwĩranga nĩ twatiga gwĩtwo Mount Kenya anga twĩtwo anga Mount kĩrĩma Mbogo anga kĩrĩma kĩrĩ ũcio no ana nĩ katha mweshimiwa nĩ twakena mũno makĩria nĩ gwĩte na ũgetĩka na twĩre mũndũ wĩtagwo Munyera wa atĩrĩrĩ mweshimiwa Mucheke ti speaker hau anyite mũno nĩ mũtongoria wa rĩingĩ Kiambu ona akiuga nĩ speaker ti speaker agĩkorwo nĩ MCA speaker etagwo Charles Thiong'o etagwo Charles Thiong'o no mũthĩ ngĩũka ndona Facebook andũ akũra kwa gĩthũngũri mamwĩkĩrĩire mũno marauga wakiri Thiong'o nĩwe ũrĩ igũrũ gĩthũngũri by the way mweshimiwa no kiugaga ũguo tondũ twarĩ nake mũthĩ wa Jumamothi na kwarĩ na iteta rĩa maĩ andũ magĩte maĩ mũno na akĩnjĩra ndeto nĩ egũbuata na koguo to nĩ njũ no mũkuonana rĩ ũmwĩre Kissinger no araikarĩkĩte atĩa
nä araruta wä ra athikĩrĩirie ground. nä arathikĩrĩria akĩnjĩra nä arabuata å horo wä kä mainie na andå acio mone maĩ na koguo å kiuga atä marauga nä we wä igå rå rä ngwĩciria harä o gä tũmi na nä å horo wa ma maĩ nä njũĩ nä matanyĩte kwĩna mũrandi mũnene mũno twĩ naguo wa Danida ũrabandwo nĩ Danida wa Gĩthũngũri Water na that will be a game changer na Gĩthũngũri Water thaa ici nĩ kambuni ĩmwe itũ ĩrĩa ĩũkĩrĩirie mũno harĩ ũhoro wĩgiĩ gũtambia maĩ na koguo nĩ njũĩ mĩario ndĩrekĩra mĩario ya wakiri Charles hinya atĩ nĩ njũĩ maũndũ mau esteringi-inĩ mena MCAs aitũ a kũrĩa Gĩthũngũri tũkorwo na MCAs atano tũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo wa Nyũtũ nĩ tũkorwo na Mũhĩnja nĩ tũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Cedric na tũkorwo na Mheshimiwa Ruth na kwĩ hĩndĩ merĩgĩte kũrumwo mũno makĩrwo othe nĩ iguoya mũmbunge wao tũkinya Thegi Mheshimiwa wathi kũrĩa Karimũ nĩ magaithie na watũngana na mũrata wa Kicinja etagwo MC nominated etagwo Susan Mugaithie Susan ũrĩkũ amegũtwĩ Susan ũrĩa ũkoragwo na ũtindaga twĩra na hoba nĩ ngatho mũno makĩria Mheshimiwa na tũmenyithio mathaa nĩ mũikari wa Kiambu County courtesy ya Mheshimiwa Mucheke na mũikari wa kũndũ gũgwĩtwo Juja nĩo megũtũmenyithia mathaa rũcinĩ rũrũ tondũ nĩ akiuga nĩ ekĩrĩte jezi nambari 9 mathaa ũkĩmenyithio nĩ